Nyoro kone jingira na gathutha tiga horo waku ni ndingira na githemba kiu. Batika ni gukwandia. Tahora, olera. Babe. Sere. Kotane thikiriria uria kugaga. Ora ruiga ni wingiranaga na thutha. Yani ndiriaga guka muthenya umwe ukambiriria kuingirana na thutha. Kevo ugutura maingira na thutha. Kevo, guti undu tutikikira maisha macio. Orore last week ri wanye urengira ngithutha. Nima. Wanye urengira mwe thutha. Uthiete ri ukinye kinori urengira ngithutha. Nima Kevo. Na iyo ni wiki imwe, iyo ni duration ya wiki imwe. Acio ni ri. Ugicoka guthii ukinya haria gatinari urengira ungi. Hapana, no. Kevo. Riu ira naguo riu ningi urengira ungi. Tiga no horo ati ni nyingiranaga. Tiga no horo ati ona ni nyingiranaga. Kevo. Ona kona na ingira na thuthari. Ona kona na ingira na ri. Ni nyingira ni tamita miketa. Ungihata gukuringira na maita matatu ni iringira na rimwe. We Kevo we hapana. Nyoro kone jingira na gathutha tiga horo waku ni ndingira na githemba kiu. Batika ni gukwandia. Tahora, olera. Babe. Sere. Kotane thikiriria uria kugaga. Ora ruiga ni wingiranaga na thutha. Yani ndiriaga guka muthenya umwe ukambiriria kuingirana na thutha. Ti kuingirana uguo rangi ureciria. Ni ndaigua. Nyambiririe kumuthikiriria tene mwe ndi haria. Okay, ni waigua na ni mwana ni nyingiranaga ni ndinarega. Haya. Kuingira ni nyingiraga thutha. Wina gati cia kunjira ni wingiranaga na thutha. Riu ya kibataro kwa guhenie. Kuingira ni nyingiranaga thutha. No ti Kevo. Kevo kima ingira muno. Ndekire uguo ira ri ndamenya ni uroka. Ndanegere Kevo squad. No nyita babe. Squad yake. Ya gari. Kumunegea squad ya gari ri aingira mundu thutha. Ne gari iraingirana na thutha. Last week. Ndungikiugire oguo babe. Kokunyitaga ni kiwe. Riu we na uriga ati kuingirana na thutha. Kokunyitaga ni kiri kiri tara. Hene ngumakite. Kowe ukunyita kuingira andu thutha na thutha. Ikiingira andu na thutha atia wi haha babe. Kai. Ngimenyaga ni uroka ikikia atia. Mundu ni akiuga ni ngari igukiingirana na thutha. Riu na hinyo cingiruta ku. Inyuĩ maruga cianyu cia matereba na makondakta no marigithie mundu. Ni ruga cie kawaida no ni kure nyuma murakara. Ni kawaida ku. No nyuma muhaice. Ukahaicwo nyingi. Ni marakara. Na yo muthe urakiaria atia? Ni kuhaicwo ni marakara. Ni tondu ari ona aigira ni tamaita maithinya kungira na ni mwene ngari. Anyway, kuhana atia? Ukire na kauru babe. Atiriri hebo taro ndiratigite ugithikwo. Ni urathikirwo. Ira ngingira guka ri. Tondu ndiro imaringi actually. Nita ndakura guka gwaku guko gwe stress ye. Waruga mitaro igana. Ndikwenda kumitara. Tondu ni ndatigida iko imugwanja kawaida. No kaiga wega ma. Babe, nyenda gukumisite uri muna. Ni gumisite. Abo yakisi kwanza. Boragia ndire kinyare guku. Abo yakisi tobe tuhore kiundu kyo iguru. Wait. Niki. Iru niki kirakurakaria. Nikiatumu ri gikari ni horo kuingirana na thutha. Asa, ukinjirie kuingirana na thutha ni kwa ngari. Na riu niki. Ni ndirenda uhikie. Niki urathekia riu. Joko ya dawe odiko. Tareke nguri. Urona njikaraga guku na mbia. Na nyenje. Ucoke unjire kuhikia. Turia geki. Ni akoretwo ngiatha mundu ngihikia. Ati? Akoretwo ngiatha mundu ngihikia. We hikio. Abotiye. Tareke tugika kahora. Urenda kuhikia we serious tesi? De serious. Kuhikie. Ndirenda kuhikio muthita wa munene nie. Twambiririe ha. Na ureke kwire korwo mundu ari aganyekire. Korwo mundu ari aganyekire.
Au no twariririe. Na bado na hono harime tondu ndina mugunda wa gutwira nyeki iyo. Ona nyeki ndikia bode. Ngwiraga twi nawe ri. Ndukana makio ni undu ona uriku. Ngikira kumakathi ara ndire kindu. Okay, ni develop. The financial is stable ni. Nitoranjia kwaria. Riu guru twikete. Riu ri. Ni buona tuthame kundu guku. Riu tuthame riu hau ni hundira kwa ndiri kindu. Ingiguteithia. Ndio wajia kwaria. Riu ni ndio wajia kwaria. Unaona by the way, nyari no nyende muno kuma station ino by the way. No nyende muno ni kuria ndikoraga itari. Na wena mano gutigana na mbia ciaku. Of course. Of course. No kali zigokuwa. Nditagwo Jordan na ndihagi kwenderia ploti ndimwitwo ni kambuni ya Macau Plus Properties. Haha ndugamite ni gatagati ka Longonot na Naivasha. Ari kuma haha gatagati gukinya Naivasha ni 10 minutes drive. Migunda itu ino ya kuma haha hetagwo Longonot guthi haha Naivasha 10 minutes drive. Ehutitie rami wana wa marami ino ni orona ngari ukaingira gwitu na niturigicĩrie na tugekira gate ni gated community. Wow maramine ukaingira mugunda-ini witu. Kirima gikirona haki ya Longonot ki ha opposite. It is a national park. Na kundu kuu ni gukagwo muno ni tourist. Mwena uri ungi ni urona iria ria Naivasha. Ona rio ni gucagiriria andu aingi muno tourist ku kwina mahoteli kwina ki na a lot of activities koragwo ku. Naivasha ni iraingirire thiini wa mabuku mathi eta destination kana eta kundu kuria kurekirwo mashindano ma safari rally. Koguo kundu guku ungeigithia you'll never go wrong. Either ni uguka guikara kana ni guka kuigithia kubika kagwaci gaku. Cia ici turaciendia 1 million na wariha cash tugakwenderia 900,000 na cina ready title deed kurikia kuriha uguo no gukagwaririra. Actually ni only 1 week title deed ikorwo thiini wa ritwa riaku. Tukoragwo haria Safari Park haria Thika Road kundu gwetagwo kwa A+ Motors. Na ukenda gutukinyira tuhurire namba ici ci haha thi na ni ugutukinyira. Macau Plus Properties, the link to your exit investment. Ukuwe bea nyingi thithi akwira utigane na indo icio ciothe to turathi apartment 1 bedroom. Bijekeni ndimutige. Hey. Okay, ni sawa. Wende gutigana na mbia icio ciaku na ngunguni na nyenje. No rukiri lego tuko tuigwanete. No sawa, ni sawa nigumutiga. Nigumatiga one. Ukienda guthambira ku. Kuligida guthamira ruko igegia mbeca. Dadora. Dadora? Takwega. Kwa mikora? Basi kayore ni state jegai. No kari ng'ombe. Kayore nyingi. Ndwethe kundu krasi tugeta Karen. Oh, Karen. Oh, ni thina watumire nginya ndimenya na ihoro ma estate ndariganirwo tugithi Karen ni oroiga. Ti Karen. Karen ni oroiga. Karen. Riu gwiciragia atiriri nguhe ATM yakwa. Mwathani. Yes. ATM. Ukio ni gwendete. Yo ni ATM. Yes. Ukane. Waminyite.Ni. Eni uthio wethe nyumba. Stacy wenda fatana kuhika. 1 bedroom. Atiriri. Nigukuhe pini. Uyu ni ujuzi wako wa muthako. Muthako uriku. Ni wanginyia haha ATM. Na ni maino ni talent ingi ni kiheo. Thengi muthani ni kiheo special. Uraririria kiheo kiriku? Yani bidii yangu ya packaging imenifikisha hapa kwa ATM. Ukiona nayo ni ugenagia. Nema. Hii ni talent. Angikondo ugenagia ri, kuona ATM yakwa. Nema. Ugo rubi jari nyumba. Yes. Joke ugure indo ciothe cia nyumba ndukumiona kiguku. Nyume uguo. No. Ndiga kwira kiguku. Ndugakwe ona ki. Mabesti makwa ni matigio uguo. Matui? Mabesti makwa ni matigio uguo. Mabesti mariku? Okay, ni sawa. Ndio kwa kindu. Riu ri. Halafu ri. Ucio wa nyumba ni twarekania hena kindu kingi.
Ndiwezi hiki kitu kingi riu no bindio kuone ingiri Yes, pini nä ngå kå he arabu ä ngwendaga rä u tå thiä må ciä tondå nä tå rakähikania rä ucio saitani kwanyu ndweterera ndä kie nä kä nawe caitani okä raha tondå rä u nä tå rakähikania rä ngwendaga å meet my dad komitio ndari yote thina riu guhana nä rona ngimitio ndari riu guhana ndiramaka tondå tå tå rä nona rä a twä tå kå njanu nä tå kå gå ra ingä tondå no andå ngä gä thiä å guo kwä my dad ngwä cirio nawe nä å må ä iguru wa ATM ungurire nguo unjikire shopping yes rä u ä yo nä ni ngå gwä kä ra haha no ä yo rä u nä niä tå rathiä nawe gwä kä ra shopping å korwo wä sawa thengi mwathani kä heo gä kä kä a mwanya thengi mwathani no mawe rä u rä ngwendaga å njä re å kuona tå thiä rä hau ha muciĩ hau ha mũthee hena thĩna na thĩna nĩ kĩ ithuĩ tũtigaguo nĩ tũrathiĩ kũgũra nĩ sawa no nĩ ndiretigĩra tondũ no andũ ũngĩgĩthiĩ na tũnyamũ ta tũtũ twaku tũthiĩ rĩu nginya Karaũĩ atĩrĩrĩ baba wanyu rĩ endaga mũndũ hana atĩa well my dad endaga mũndũ at least wĩna masters kana degree ĩyo nĩ level ya gĩthomo yes ndakinyire form ngĩciria nĩ form 4 ngiuga ndarĩkia 4 nĩ mistake nĩ mahĩtia mokire ndakinya 4 rĩ twecirie nĩ form 4 hatirĩ thĩna rĩu rĩ ũndũ wa kerĩ no nginya akorwo financially stable yes ũcio ndĩna thĩna nĩ tũgoka nake kwenda karĩ mũndũ karĩo nĩgĩ ti mũndũ wĩna ũhoti wake mũhuko tiguo ndĩragĩkora mũndũ ũcio wĩna ũhoti wake mũhuko financially stable tũgoka nake karĩ ũyũ ndiraga nake manũ atĩrĩrĩ na tũtiranyitana ndĩramaanisha atĩrĩrĩ mũndũ wĩna ũhoti kana mũndũ wĩna mbeca tũhũthĩre kiugo kĩu ũnyite endaga mũndũ wĩna mbeca yes rĩu kĩgĩtire kũnini nĩki mũndũ wĩna mbeca rĩu gũkũ niĩ kĩndũ ndĩnakĩo niĩ wega ndinogombia niĩ wega ndutaga wĩra wa makanga ndaruta mbeca tu then endaga kũndũ kwa mũndũ ũcio nĩ andũ atongu biũ kwanyu kũhana atĩa gwitũ tũtingiuga tũtirĩ atongu gwitũ tũtingiuga tũtirĩ atongu tondũ gwitũ gũtirĩ mũndũ tarĩ wheelbarrow ti wheelbarrow na nĩgambaga na nĩcikiga nĩ ũyũ wega yathira ũirwo nĩgambaga nyiginyigi kana rĩrĩ ũguo nĩ kĩndũ kĩraruma-rĩ mũthenya ngorotaga rĩu rĩ he maũndũ mau matatũ ta maka gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo woya gatatũ ndirĩ gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo he maũndũ mau matatũ mũndũ na wheelbarrow ndarĩ kĩndũ wheelbarrow rĩu we ũrarĩrĩria kĩ wheelbarrow no rĩrĩ tondũ nĩ ngwendete rĩ na nĩ nyendete nginya ngĩmu yaku na nĩwe nĩ airĩtu aingĩ mangĩkwenda rĩ I will come up with a plan tondũ na no nĩ mũndũ ũcio wĩna mbia na akorwo nĩ aragũ-cheat rĩu rĩ hau nĩho rĩu tũrokĩra hau nĩho thĩna ũrokĩra ũkuona twĩke atĩa rĩu ndirĩ kĩndũ rĩu rĩ wendaga maũndũ macio ũkuona twĩke atĩa I will come up with a plan anyway ndũnaweka ũgwĩciria reke twĩke ũrĩa ũkũrehete gũkũ na ũgĩte gũkwĩciria Kai wamenya korwo ũgĩte gũkwĩciria rĩ nohorie mathimũ mau maku ndikwenda kũigua mũkĩhũranĩra na makanga macio manyu mũkĩaria ũhoro wa kũingĩra nĩho nĩthire mwaki nĩgũthiĩ rĩu Kaĩ ũkĩrĩ rĩtwa rĩmwe tu rĩa gĩthũngũ Dickson Muthita Dickson Muthita mũnene
Dickson muthita munene. Yeah. Tesi uhikio na mundu uretwo muthita. Ndandikairitwa riri uru. Ithi makanga tukuaga ciothe. Indo njega. Orona tewe. Indo cienyewe hatiri kindu. Hati undu turwaria ngondu haha. Haha ri. Ni niĩ ndĩika ni mimi mwenyewe.